Maabithaa a rũhonge rwa thama arĩa makoragwo thĩinĩ wa ministry ya ũgitĩri nĩo mũthenya wa Jumatatũ magiririe mũnini wa President William Ruto kumagara gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, ũndũ ũrĩa ũtakenetie Ruto, ũrĩa ũtarĩirie ciĩgiĩ thabarĩ ĩyo akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria ceceni-inĩ ya Inoro FM. Kuna wimbo unaosema matatizo tumeyazoea. Sijui kama unakumbuka hiyo wimbo. So yale yaliyofanyika juzi katika uwanja wa ndege ni baadhi ya haya mambo ambayo ni kujaribu kunidunisha, kuonekana mimi sina maana na kuna watu wenye uwezo mkubwa. No thirikari ĩrauga gũtirĩ abithaa wayo ũtoĩ marũa marĩa abatiĩ gũkorwo namo agĩthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kumagara gũthiĩ icera-inĩ nja ya bũrũri. Kazi yetu si kupeana clearance. Kazi yetu tukiwa pale kwa airport ni kuangalia zile documents uko nazo. Kama wewe unasafiri nje kwa wakati huu, unatakikana ukuwe na visa, ukuwe, of course ukiwa na visa uko na passport, ukuwe na tikiti ya kusafiri, ukuwe na ile test ya COVID. Na kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, uwe ni cleaner ama uwe ni nani, lazima ukuwe na ile clearance letter. Thirikari ĩrauga obithaa wayo ũgirĩtio kumagara abatiĩ kuonania kĩrĩa gĩatũmire agirio, ĩndĩ Ruto arauga ndarĩ marũa ta macio arĩetio. Hakuna wakati hata mmoja nimewahi kuambiwa ninahitaji kibali kutoka mahala popote. Right? So ni sheria gani hii ambayo imeanza sasa? Mimi sijakuwa naibu wa rais jana. Sijui ni kwa nini hizo documents hazikuwa available kwa Jumatatu, lakini ile nataka nikuhakikishie watu wetu wa immigration hao hawapeanagi clearance. Watu wetu wa immigration huangalia zile document uko nazo. Kama document uko nazo ziko sawa, wanakuruhusu. Kama haziko sawa, wanakuambia enda utengeneze documents, ukuje utasafiri. Ruto oho nĩ ateteire Harun Ayadin, mũndũrũme wa mĩaka 49, raiya wa bũrũri wa Turkey ũrĩa warĩ thabarĩ-inĩ ĩyo nake, ũrĩa wananyitwo bũrũri-inĩ wa Jeremani agĩkuruhanio na maũndũ ma ũtoi. Ruto akiuga Ayadin nĩ mũhũri wa biacara. Rĩrĩ thirikari ya Kenya yũrĩtie ũbarũthi wa Turkey gũkũ bũrũri-inĩ ũtarĩrie Ayadin nũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.